President William Ruto ndabatiĩ nĩ kũhoya mũndũ rũtha agĩũka gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa nĩwe warĩtie ũũ, akiuga atĩ icera rĩa president nĩ rĩa tabarĩra cia ũthii wa na mbere no ti rĩa gĩũteti. O ũrĩa president ararĩ Western, arathiĩ Mombasa Coast, arathiĩ North Eastern, nĩerega Nyanza, ona gũkũ Mount Kenya nĩegũka na ndegũka akĩhoyaga mũndũ rũtha tondũ nĩwe president wa Kenya na Mount Kenya nĩ part ya Kenya. Kana tiguo? Akĩaria kanitha-inĩ wa AIPCA Karuri Gatũndũ ya Rũgongo, augĩte atĩ thirikari rĩu ĩrĩ na ciringi birioni 140 cia kũrĩkia tabarĩra ciothe cia bara iria cirarũgamĩte. President nĩ aronire commitment ya birioni 140 itarĩ cia wĩra ũngĩ tiga tu gwaka mabarabara. Koguo neno yanyu gũthiĩ nginya Magumu nĩ kũrĩkĩrĩra, ya Gatũkũyũ gũthiĩ Matara onayo nĩ njũĩ ndĩrĩkĩrĩire, onayo no ĩkũrĩkĩrĩra. Na ndarĩho ĩkĩanjĩrĩrio 2018-2017 o thirikari ĩrĩa ĩngĩ na ĩgĩcoka ĩkĩrũgama, na commitment ĩrĩa twĩnayo nĩ atĩ bara ciothe iria irarũgamĩte nĩ tũgũcirĩkia ciakwo ciothe ithire. Nĩ tũkwenda ũkinyĩrie president witũ ndũmĩrĩri atĩ ithuĩ Gatũndũ North na Central nĩ tũmwetereire, na oke atekũmakio nĩ mũndũ, gũtirĩ president wa Central wika. Kana twĩna president witũ, president nĩ ũrĩkũ? William Ruto, githĩ tiguo? Ona mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya ũgima mwega wa mwĩrĩ Mary Muthoni akĩaria kanitha-inĩ wa ACK Holy Trinity kaunti-inĩ ya Embu, nĩorĩtie aikari ya Embu makeyumĩria na njĩra nene kwamũkĩra mũtongoria wa bũrũri, akiuga atĩ icera rĩake nĩ rĩgũkinyũkia kaunti ya Embu hanene kĩũthii wa na mbere. Hata Biblia inasema yule amebarikiwa amebarikiwa. We allow him to come to Embu County to complete the projects that he had already initiated and the projects that he already promised the people. That is the only thing we will ask. Gavana mwerũ wa Meru onake akiuga nĩ meharĩrĩirie kwamũkĩra mũtongoria wa bũrũri thĩinĩ wa kaunti ĩyo thengia ya ũregani ũrĩa ũkoretwo kuo. Kuna project kubwa akikuja Meru kutuletea zile ambazo title deeds anatuletea area ya Tigania, project ya over 18 billion ya project inaitwa Widlab itaanguka hapa Meru area ya Tigania. Nende baraba kuibwa ya kanjara ciao ikuritoa twauga nĩ tũkaribishe munene wetu kote kwenda billion 18 cia Meru cia wĩkĩra stima nikenda tutikethaira twina mundu gira twithirite twina juo tuongela grid yetu ya power. Uthiĩte na mbere na kũrio ũkamũkĩra mũtongoria wa bũrũri na gĩtĩo, amũicera rĩake kĩrĩma-inĩ ti rĩa gĩũteti no ĩndĩ nĩ rĩa kũrehe tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.